Hello, nitakugeithia murata na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe nigetha twaranĩrie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kwĩtĩkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere ku celebrate uruti wa wĩra. Wiki ĩno nĩ tũraingĩrire mweri wa Mei, nĩ hĩndĩ tũra celebrate aruti a wĩra na ngũririkania oro rĩngĩ kana nĩ ũrutaga wĩra wa mũcara kana ndũrutaga, provided nĩ ũrutaga wĩra na moko maku, wĩna reason ya gũ celebrate na ya kwĩra Ngai nĩ thengi nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa wĩra. Na nĩ tuonire wĩra nĩ kĩrathimo na ira tũrona atĩ tũrĩ aruti wĩra hamwe na Ngai. Tũtirutaga wĩra tũrĩ aika, no tũhande, no tũitĩrĩrie maĩ, no tũrĩmĩre na ciage kũruta kĩndũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũrĩa ũrehaga wongerereku nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũtũmaga imere, ikũre na igacĩre nĩwe tũrutithanagia wĩra hamwe nake, na nĩwe ũrehaga gũtherema na kuongerereka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No nyende ũririkane thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wothe mũrutaga wĩra hamwe na Ngai, ũreri-inĩ wa ciana, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga kũrĩa wandĩkĩtwo hana ta manager kana karani, kana hihi wĩ mũthigari wa kũrangĩra, kana wĩra waku nĩ gũthambia, wĩra ũrĩa wothe ũrutaga, my brother na my sister, angĩkorwo wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, mũrutaga wĩra hamwe na Ngai, ndũrutaga wĩra ũcio wĩ wika. Mũthĩ ndĩrenda tuone nĩ tũrĩ na mũnene na nĩ Ngai ũrĩhaga. Na nĩndĩramenya andũ aingĩ amwe aitũ nĩ tũrutaga wĩra nĩgetha tũrĩhwo mũico wa mweri, tũrĩhwo mũico wa wiki, kana tũrĩhwo mũthenya ũcio wathira. Amwe aitũ nĩ tũrutaga wĩra nĩgetha tuone umithio kana kĩrĩa twĩtaga profits thĩinĩ wa biacara citũ. Amwe aitũ nĩ twĩkaga maũndũ ngũrani, no reke ngwĩre makĩria ya mũcara ũcio ũheagwo, nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ ũheanaga mũcara, nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩhagwo wĩra. Wahota kũnjũria atĩ rĩu na wĩra wakwa nĩ gũtinda mũciĩ ngĩrora ciana-rĩ, ngĩmahe gĩa kũrĩa, ngĩmathambagia, ngĩmahũragĩra nguo, ngarĩhwo? No, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Tokorwo wahota kũnjĩra rĩu na wĩra wakwa nĩ gũthoma na nĩguo thomire-rĩ, ngarĩhwo? No, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Wahota kũnjĩra wĩra wakwa nĩ gũtinda thoko-inĩ ngĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda gũkũririkania, Ngai nĩ arĩhaga. Maandĩko matwĩra kũrĩ Akolosai, na nĩ Paulo wandĩkire marũa maya akĩandĩkĩra kanitha wa Kolosai akĩmera atĩrĩrĩ, Akolosai 3 mũraini wa 23, Akolosai 3 mũraini wa 23 yugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe tarĩ Mwathani mũrarutĩra wĩra, no ti andũ. Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga, ũcio nĩguo wĩra wandĩkĩtwo nĩgetha ũheagwo mũcara. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga, niwe wĩyandĩkĩte, wendagia matunda thoko kana mboga kana nyeni, ũrutaga wĩra wa mũciĩ, nĩ kũrororaga ciana kana hihi nĩguo ũhũraga, ũrĩa wothe mũrĩkaga wĩkei na ngoro yanyu yothe. Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga, nĩ kũrera ciana, marere na ngoro yaku yothe, nĩ gũthoma. Ũcio akĩrĩ ũndũ ũreka, my brother na my sister, we wĩ cukuru. Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe tarĩ Mwathani mũrarutĩra wĩra, no ti andũ. Ndĩkĩrĩ na boss, na boss ndaranjũria nĩ kũrĩ Ngai ũgakũria. Akĩrĩ niĩ ndĩyandĩkĩte ona ingĩkinya wĩra thaa 5 thaa 6 nũngĩnjũria nĩkiuga ndikũruta wĩra nũngĩnjũria. Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe. Maandĩko nĩ maratuonia bata wa diligence kana kĩo thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Kũruta wĩra na gĩtĩo, kũruta wĩra na njĩra ĩngĩgocithia Ngai. Na nĩ wega wĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe wĩyandĩkĩte, ũrĩa ndutaga wĩra ũyũ-rĩ, niĩ ndĩũrutaga na njĩra ĩngĩgocithia Ngai. Ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe tarĩ Mwathani mũrarutĩra wĩra, no ti andũ. Ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ mũkamũkĩra igai kuma kũrĩ Mwathani. Haya, ũguo ta wĩra? Aca. To mũcara ũrĩa ngaheo mũico wa mweri? Aca. Ti mũcara ũrĩa ngaheo kiumia kĩgathira? Aca. Nĩ mũkamũkĩra igai kuma kũrĩ Mwathani. Ũraruta wĩra, ũrarutĩra Ngai wĩra, ũtanarutĩra mũndũ ũcio wĩra, ũtanarutĩra kambuni ĩyo wĩra, ũtanaruta wĩra nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Nĩ kũrĩ Ngai ũrarutĩra wĩra, tondũ ririkana ũrĩa tuonire, Ngai nĩ mũruti wĩra, tũrutaga wĩra hamwe nake, na nĩ Ngai ũrĩhaga wĩra ũrĩa tũrutaga. Na nĩkĩo tũrauga Ngai nĩ arĩhaga, atĩ mũkamũkĩra igai kuma kũrĩ Mwathani rĩrĩ kĩheo kĩanyu, nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra.
nigo Ngai aratwira ti andu tutungatagira ti andu turutagagira wira nigetha matuhe mishahara ti biashara ti client to serve nigetha tukona umithio tuone profit kana ki ni Ngai first and foremost kuro wagia na attitude ati undu wothe urikaga wa wira first and foremost ni Ngai urarutira wira you have an easy life Ngai agiro tuteithia tuikage maundu ti nigetha tukenie andu ti nigetha for the sake of it gaka ni ga contract kukahura 1 2 3 nigetha nyone pesa icio acha ni hari na kio ni hari na kwirutira ni hari na diligence ni hari na quality thino wa wira uraruta or are you just doing it for the sake of it Ngai ni arihaga weka wega ni weka na weka uru ni weka undu wothe uria we urikaga wa wira wike na ngoro yaku yothe ndukage na ngoro divided ndukage na ngoro ra complain ndukage na ngoro tari focused maita maingĩ utindaga thimo-inĩ we na nĩ wĩra ũhetwo maita maingĩ utindaga internet-inĩ na wĩra ũhetwo mahinda maingĩ utinda ũgĩka maũndũ maku na nĩ wĩra ũhetwo nyuka kaira Ngai rũciũ mwĩre akũririkane angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku na kĩrĩa Ngai akũhete muthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩrotuteithia reke tũhoe tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria gũtũrũithia ona ũgatũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũrĩhaga wĩ Ngai ũrĩhaga mawĩra marĩa tũrutaga nokorwo nĩ tũheagwo mĩcara kana tukaheo umithio na ngereno ya maundu maria twikaga kana tukona faida thini wa biashara ya turutaga mwathani wa turirikania first and foremost niwe ruturutagira wira na to uguo waturirikania ati twikage maundu mothe tari mwathani turarutira wira na ati ni tukamukira ngereno na ni tukamukira kiheo kiria kiumanaga nawe nikio ndahoya ucenjie attitude ya my brother na my sister thini wa mawira maria marutaga mamenye ati beyond mucara uria mekuheo beyond umithio uria mekuona mwathani ni kuri igai ukamahe ni kuri na kirathimo ukamarathima na kioreke matuike ehokeku na mawira mario mahete nigetha magatuika akwihokerwo maundu manene nitwagutia na twagucokeria ngatho no gutwariria na gutumia kiugo gĩaku gitutinde na thayo no twike wega thini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ndakena muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani I don't take it for granted nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku comment ciaku nĩ ndĩraciona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ũkanyitanĩra hamwe nani ũgatuĩka kĩrathimo ũndũ wothe ũrĩa ũrĩkaga wĩke na ngoro yaku yothe na reke ngwĩre Ngai no arĩ kũrĩha tondũ Ngai witũ nĩ arĩhaga ndamũtĩrĩria mũthenya ũrathimĩtwo no gatugwo nĩ Ngai amwĩke wega na mũtuge mwĩkĩrathimo na nĩ mwendete asanteni sana rathimo-inĩ Ngai thengi mũno